Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko gĩa Thika nĩkuo njamba cia mathako iraitikire gutharaniria njata mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene ya Thika iria irarũgamĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina. Ngumuthurano ciambia imwana cia timu ya Starehe na Destiny cirombũra rũkũngũ nginyagia ndagĩka 90 irathira na timu cierĩ ciraiganania hinya wa bao 1-1. Maingĩra gĩbindi kĩa mĩkwanjũ gĩa gwetha mũhotani, Starehe maronia Destiny ngangambute na kũmombũra na bao 5-3 na kũrirũkia bendera ya ũhotani. Tumashua mahatukinyia penalty, kipa witũ nĩ mũũru, tũtirabahatisha. Twaigua tukenete wenda ni uria na ni pride ya Thika. Mũmbunge Patrick Wainaina nĩ aikĩte ihoya kũrĩ thirikari akĩmĩũria yongerere kĩgĩna kĩa mathako kuona mũbango wa kũingĩria yuthi mathako-inĩ nĩ ũracenjia muonere wa maũndũ wa andũ ethĩ na gwathĩrĩria mayũ mao maũndũ-inĩ mangĩ maguna o kĩũmbe. Nĩ wega thirikari ĩconsider biũ ũrĩa ĩngĩhota kuhura kana kuhura njeki mufira at this level ya constituency haria CDF ine mbeca icio ciongererwo kinya kindu milioni 5 milioni 6. Tura encourage anake manyitane na macokanirire niguo mahote guthaka mufira na niguo tuhote kumakinyira. Kiu niguo kirari aim ya ku make sure kwina tournament na niguo anake magitige madaa ma kurefia na maundu mangi maingi. Youth nio twagirwo nko tukirora ithondeke bururi to the next level na ikonto kumahoye hamwe na matige kuhuthirwo ni politicians ore mahuthagirwo makiheagwo ciringi 100 mathii makaikia mahiga aikonto kumeheria hau. Ino niyo njira ĩmwe ya kumeheria hau na kumanyita na kwanjia kumuonia kaundu ge gwitwo niki mangika niguo manjia gwikuria economically. Ahotani a mbĩtĩka itiganĩte marainũkirie ikombe na ciringi 75,000 namba 2 marainũkia ciringi 50,000 na namba 3 maraiganĩra na ciringi 25,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.